andũ aya andumari nĩ kũũni marenda kũũni mweri wa kanana. Okay. Inyuĩ mamũkomererie mũbrand mweri ũcio nĩ mũru na ũkorwo nĩ mweri wa kũhoya mwathani ndũkareke gwĩkĩke mĩtino no inyuĩ mũtirafahamu maũndũ marĩa mũrenda mekĩke no rĩ nĩ mararutĩra ngai ciao magongona tondũ nĩ moĩ mweri-inĩ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na new beginnings nĩ kũrĩ kũndũ igũrũ nĩ rĩkoragwo rĩrĩ ihingũku nona time wise igũrũ nĩ rĩkoragwo rĩhingũkĩire maũndũ marĩa we wendaga na ũrĩa ũhoyaga ngai so nĩ kũrĩ maũndũ ũtangĩhota gwĩka mĩeri-inĩ ĩno ĩngĩ no mweri wa kanana nĩ mahũthũ mũno tondũ igũrũ nĩ ihingũku we on time ya gwĩka maũndũ maku. Haya. Good morning, good afternoon and good evening. Mwirori witu kuma kuria guothe uratwamukira uri nie njitagwo muhia wa maingi kuma ku mitambo-ini ya muhia wa maingi media. Karibu sana thini wa muthenya wa umuthi. It's a brand new week of a brand new month na ngatho cia mwanya ndu wa guthii na mbere gutwirorera. Aiko ni uhuthagira ndaika ciaku mathaa maku gutwirorera gututigira feedback ni ngwenda gucokeria ngatho nyingi cia mwanya. No muthi iri Monday twina mundu witagwo na Hashon Maina. Uyu ndakoragwo mugeni guku mwikumuona ni mumenyaga we have something new ama something new that is cooking will be explained kogo ndugathio na mitambo mbere ndajitekere kumenyithia cia Terrain Africa Properties Limited. Very briefly, kambuni ya wendia wa migunda itongoretio ni Mr. Director na Mr. CEO Simon Mwangi kuma kuria gwa Terrain Africa Properties Limited. Thaici turendia Liberty Gardens na matu ni tukoretwo twendetie project makiria ma 10 Liberty Gardens area the latest no na nyendie 50% and above koguo ungiuka thaici ni gukorwo ukigwatira broti kundu kwina neighbors na matunda kwirire ni kundu ungithie ucetu ukorwo gikara kundu ku ugenda ukigwatira kundu guku urabatara ciringi 350 akorwo ndukuhota kuriha kashi no urihe na mieri 3 380,000 kana mieri 6 420,000. Ntekera kwa namba icio cia screen-ini yaku hena namba ya CEO hena namba ya kuria gwa Terrain wa afici wahura namba icio ni megukoma maikwerethera wega makumenyithie project citu ciothe atukirio nengi iretwo Terrain Caravan hahoroka ugatwaro site visit ugatwaro project citu ciothe ugacoka ugecagurira kuria kwenda koguo hura thimu iyo enjoy maundu maku ni megukorwo makigacira waigithia na Terrain Africa Properties Limited. Yes, macio nimo mwega ma kambuni ya Terrain Africa Properties Limited. Wahora thimu icio ri ni ukorwo giteithika na ni megukoma maigutirithia wega ni urenda kwigwatira gafroti kana kamugunda kuria mwena wa matu. Nation Maina. Yes. Karibu sana. Gugeire nginya ritwa no wega ugitamburukie ta muthuri. Geithia andu aya na umerere koretwo hana. Thank you. Ndire na uru ni ngoretwo ndina thayo wa ngai kuma ririgana na ngagikenera ngai tondu wa muthenya uyu wa umuthi tondu wa gugitukinyeria na gugituhe grace ya gugikarira haha ti kawaida mundu gucoka gwika undu ringi na ringi every day ni ri grace yayo niguo nie ni ngenete na ndina thayo na ni ngwenda gukigeithia andu a group itu othe ara maracangira kuu ni ngwenda kugeithia thuri aria arataitu mundu gwitwo Mwatha mundu gwitwo Charles ngakimera ni njui makirio na thayo ngai akimaige na thayo na ndamera ona karibu sana nigetha tuhote gutwarithia maundu ma muthenya wa umuthi niguo yes karibu sana onane onawe onani guku mitambo-ini ni ndakaribika kuria umire ndihoke gwi thayo gwi thayo na kwina rira riega ira ni kurari na uhoro wa mbura na maheho no riu ningi ni turokeirwo ni muthenya mwega na ndiramenya niki riera rituikite erratic uguo kwira ona ndungi predict riu ritiramenya mara kwina riua mara kwina heho kurathi uguo guciria ni riri nginya riera ri kiroho-ini ri kuri na vuguvugu kwina mavuguvugu maingi igutiramenya na wereke twambe tuingire wa ndo ndeigwa kigucio ni oro ndete tuguthi tumiaritie yes tutanaingira wa ndo thindi to kiambi gituhoithi riu ri reke tuhoe ngetha tukiambiririe mutaratara witu uria tugikaga niguo
nĩ tũgũgũtĩa mũno Ngai mwene hinya wothe mahinda-inĩ maya ma rũcinĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe muoyo, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ ona hinya waguo nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ matiganĩte kũringana na ũrĩa ũmaigĩte mbere itũ o mũndũ rita rĩake. Nĩ ngwenda gũkũrehera andũ aku arĩa othe matwĩroragĩra, arĩa othe matũthikagĩrĩria, arĩa othe matwendete, ona arĩa Ngai witũ mabuatagĩrĩra ũrĩa tũreka na makanyita ũndũ ũcio maũgwatĩirie. Ndamarehe mbere yaku nĩgetha ũmarathime ona ningĩ ũmahe thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ mathiĩte gũthikĩrĩria na kwĩrorera maũndũ marĩa tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ tũhotithĩtio nĩwe. Nĩ twakũhoya rũtha na twagũthaitha Ngai wakwa ũtwarane na ithuĩ, reke presence yaku ĩiguĩke tũkĩaria ona yoneke mothiũ-inĩ maitũ Ngai, nĩ tondũ tũngĩaga gwĩka ũguo Ngai wakwa tiwe tũragocithia na nĩ ũkũrega gũtwarana na ithuĩ. Musa oigire atĩ akorwo ndũgũtwarana nao ndũgakĩreke makiume hau marĩ. Twagũthaitha Ngai wakwa ĩtĩkĩra presence yaku ĩtwarane na ithuĩ na nĩgetha tũhote kũ-deliver on your mandate. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na Jesũ na Roho twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Amen. Karibu sana. Yes. Rĩu tũkĩambĩrĩrie. Ndĩrĩndĩ niĩ gũthoma word of the day. Rĩu rĩ. Ngwenda ũthome rĩrĩ. Tondũ nĩ ngwenda tũthiĩ na njĩra nguhĩ mũno. Nĩ ngwenda ũthiĩ ibuku-inĩ rĩa Nehemia. Nehemia. Ũthiĩ Nehemia. Nehemia rĩ. O hau gĩcibao kĩa mbere rĩ. Tathomera mũraini wa 4 na wa 5 nĩgetha twario maũndũ merĩ matatũ hau ũguo. Nĩguo. Yes. Na rĩrĩa ndaiguire ũguo ngĩikara thĩ, ngĩrĩra mũno, ngĩgĩikara ndĩthikĩire mĩthenya mĩingĩ na ndĩhingĩte kũrĩa irio. Ngĩhoya Ngai ngiuga atĩrĩ, Mwathani Ngai wa igũrũ, we wĩ mũnene na nĩ tũgũtĩĩte. We Mwathani nĩ ũhingagĩria kĩrĩkanĩro gĩaku arĩa makwendete na arĩa mahingagia ũrĩa wathanĩte. Yes. Nehemia rĩ akĩandĩka ciugo ici rĩ, nĩ hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya ithamĩrio rĩa andũ a Isiraeli, Juda, rĩrĩa magĩthamĩirio kũrĩa Babylon. Na nĩ kwarĩ na ihinda iritũ mũno tondũ andũ acio matiakĩrĩ na nationhood, sovereignty yao nĩ yarĩ attacked na magatahwo na magathiĩ gũtuo ngombo. No hĩndĩ ĩyo matahagwo rĩ, nĩ kũrĩ andũ mahonokire itaha rĩu magĩtigwo rĩu kũrĩa Jerusalem. Kwarĩ na remnants matigĩtwo kũu. Rĩu Nehemia rĩ, Nehemia nĩ andũ mamũkorire maumĩte na kũu magĩcemania akĩmoria atĩrĩrĩ, andũ kũrĩa Jerusalem rĩ mwatiga kũhana atĩa? Agĩkĩrwo ĩhĩ andũ arĩa matigarire kũu matigarire nĩ andũ mena thĩna mũingĩ mũno na matirĩ na thayũ, itũra nĩ rĩa ũrĩa rĩacinirwo rĩtirĩ rĩakwo gũtirĩ kwa, yani o ũrĩa rĩu mess ĩrĩa yekirwo nĩ attackers. Andũ acio matũrĩte na thĩna ũcio tondũ itũra rĩao nĩ rĩamomorirwo, mĩrango yayo ĩgĩcinwo, gũkĩtherio guothe kũu na gũgĩthũkangio mũno. Rĩu na andũ arĩa maikaraga kũu rĩ maikaraga in ruins. Rĩu mũndũ gwĩtwo Nehemia rĩ, ũndũ ũcio nĩ wa mũhũrire mũno tondũ wa kũrora andũ ao ũrĩa marekereirio nĩ Ngai. Tondũ andũ acio nĩgetha matahwo rĩ, Juda nĩgetha matahwo rĩ, warĩ ũrathi wa Ngai tondũ nĩ maremeire Ngai na magatahwo. Ngai akiuga nĩ mũgatahwo, nĩ ngamũtahithia na nĩ ngerĩhĩria ũru ũrĩa mũnjiguithagia. Ngarehe thũ ciĩna hinya kũmũkĩra mũtahwo na mũthiĩ mũtuĩke ngombo mĩaka 70. Rĩu rĩ kaũndũ kau nĩ gatũmaga Nehemia aturwo mũno. Na rĩu haha arauga atĩrĩrĩ, nĩ ahoire Ngai ehingĩte kũrĩa ena kĩeha tondũ arauga, na rĩrĩa ndaiguire ũguo rĩ ngĩikara thĩ ngĩrĩra mũno, ngĩgĩikara ndĩthikĩire mĩthenya mĩingĩ na ndĩhingĩte kũrĩa irio. Nĩguo. Ona ngĩhoya Ngai. Rĩu haha nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rĩera ritũ rĩrĩa rĩu tũrĩ andarĩ, andũ aingĩ rĩu arĩa ũramona gũkũ rĩ, andũ aingĩ marĩ rĩera-inĩ rĩa mũthemba ũyũ.
na kiria kiratuma muhia wone andu matahahikite maundu-ini kuri andu mari uchawi-ini kuri andu mari ugangai-ini kuri andu mareka maundu mao andu ni mariganirwo ni Ngai aria angi maikarite oku kanitha-ini me kanitha-ini yes no mahangite uguo gutiri matiroya area itiroya matiragucia area itiroya na ne hora igwa ngikwira nginya riera riria turi nario nginya the weather itself ni irakwira kwina sintofahamu nyingi muno thiini wa spirit ndikanona tondu hindi tukaga ati life ni spiritual ri tukoragwo tukiuga maundu mothe nginya wetha ni spiritual everything uri orona wetha tuikete unpredictable ni kuonania nginya spiritual ri gutiramenyekana muri Ngai kana muri mwena uriku tondu riu ri feelings cia andu na ciiko ciao ri Ngai ni araremwo ni ku identify aya ni akwa kana ni anaku okay aya marauga ni akwa no ciiko ciao ni irarega tiratwarana aya marauga aya marerwo ti akwa no ciiko ciao anga ni ira nuona riu gukariga tagi ha ni andu ari kungurehe hana ni ari kuite kurehe ha tondu ni matukani riu nginya riera rigatukana umuthi anga ni kurokire mbura ningi gwikinya thaa 8 ni kwagia heho ningi anga ni Ngai uramwariria mwire atiriri it is high time andu mecokere mathie maikare thi o mundu gwitwo Nehemia ekire mathie marire mecokere na matuike serious in their thinking na maundu-ini mao na mikire-ini yao ya maundu nigetha Ngai arugamie kihoto giake tondu riu haria Ngai akuhota kurugamiria kihoto giake ri kihoto gikoragwo kihana muhaka kigayanagia mundu uria mwihia na mundu uria wihitio nuona no riu ri kwina thogothoko kwina mbara ni kuonania in the spirit kwina mbara so ciugo ici cia mundu gwitwo Nehemia ri it's a call to us riu Kenyans tuthie turi mbere ya Ngai angikorwo ni witaga ni witanagia na Ngai ri riu twika serious uhoro wa bururi waku twika serious uhoro wa politics twika serious uhoro wa life twika serious uhoro wa economy twika serious uhoro wa spiritualism twika serious uhoro wa marriage twika serious uhoro wa we iganania maundu nigetha riri Ngai ahote kurugama na Ngai ahote kuonania nie ndi mwena uyu na ndire mwena uyu nikio nginya siasa citu wacirora ona taru ndungihota kumenya nginya ona mundu muronaga anga ni aratutwara wega ningi gugakinya handu mukona ai mundu anga ni atororetie mundu anga nona riu tondu riu ri gutire na murugamo mwega thiini wa thi ya kiroho tondu korwo ni kuri na murugamo mwega ri andu mangirugamite ngangari mwena umwe ndungirona this criss crossing guku mwaka ndungirona mundu uria muru akihota ku make inroads into kuri andu ariega undu ucio ni mukurega ungirakinya handu ukona attempt agakora mwaki attempt gukira mwena uyu ungi agakora mwaki niki tondu kwina serious boundaries cikiritwo ati we weterere ngwambararie uikare hau weterere ngwambararie we nawe uikare ngunine uikare hau wetereire ngunine tondu hatiro ndungi the boundary is set so ciugo icio ri ekora yakwa ni atiriri andu ni matuike focused andu ni matige guikara haha gatagati-ini andu ni matige kuga ati anga turi kwa Ngai ningi turi anga uchawi-ini ningi anga turi kwa ganga anga turi kwa ikarai mwena umwe Ngai ahote kumuruirira kana mukiuge mutiri ake muikare mwetereire ituiro riake kana uria guguthi no uhoro uyu wa wina guku wina kuri iyo ikwishe wow thank you so much riu ri mwiroreri iyo itago word of the day ni twambagiriria nayo ndihoke ni rathi na mbere gututhikiriria na Ngai kuririkania still oro wa rehabilitation ni itago Serazekiel wiko na mwana ora kugia kana niwe nigumirwo ni huthiri wa dawa cia kurefia tikira guka kana umutume kana uhure namba ici iragera house screen ni yaku riu na hasho ni ri twi mweri very interesting mweri wa kanana na itanamba ngurie kiuria kirenda gukuria ri tutanamba ona kuingira ri no nyambe ngurie the meaning of letter 8 the meaning of August tondu system ici tuhuthagira ri ni tiguthondekwo cia githondekiro ithiona mieri maritwa maheirwo twambe turore mweri we 8 turore meaning yaguo riu nigetha njoke ngurie kiuria kirenda gukuria okay tutegutinda tukiri invent the wheel
tutigagithiururukie mwiroreri muno na tutigithiururukio na ithue niguo inyanya ri namba inyanya ri iugaga new beginnings yani ni mwambiririo mweru the starting of new things mwari kia kamuthiururuko fulani ri mwakinya hari inyanya ri riu ni rakwiragwo tuanze tena it means completion amba mugwanja completion mugwanja ni completion ni riu inyanya ri ni kwanjia ringi kwambiriria that is the meaning. Yes now having that meaning in mind ati ni undu turambiriria ta tutariria atiri tatwana tunini niki gitumaga data 8 associate na maundu moru tonani ni ngiroraga goguo ni nyonaga nginya andu a mwena uri ungi okot whatever magongona maingi mauta mweri wa kanana niki gitumaga mitino maingi taru ni kuragwite ndege ngari ni ciambitie kugwa na itiraga mweri wa kanana like what in the actual is really happening undu uria guthiaga ni atiriri meaning ya mweri wa kanana kana namba inyanya ri yuikaine across the board yuikaine ni the dark world na ikamenyeka ni andu otheri in fact ona dark world ni makao moe maundu macio muno moe gutukira makao mbere hingo ciothe okay tondu hindi ciothe mundu gwitwo muhia ri muici hingo ciothe ri akao mbere yaku ndikane uguo na nikio succeed ukuia tondu ni akoragwo ari ahead of you uhoro-ini wa uria wigagira security haria wigaga ngari yaku uigagira thaa cigana uthondekagirwo ngari ha yani akoragwo ari ahead of you hingo ciothe na nikio go surpriseaga riu ri kiria gitumaga riu mweri wa kanana hihi guku a layman will associate mweri wa kanana na mitino na maundu moru ni tondu ni kuri na branding ikitwo ni andu acio a dark world nigetha maun new beginnings nigetha mameun maka brandi atiriri weri wagirire guikaraga witigirite mweri ucio wa kanana tondu ni uri guana ni wikakaga maundu moru we uitigire wage kunyita meaning yaguo we wage kuruta magongona maku ma mwambiririo mwega ma new beginning we ukome omathie na mbere na kuruta maundu mao dikanona ni branding is a branding of some kind o brandetwo ni ku brandwo na ukirora that branding no yo ya brandirwo number 13 number 13 yuikaine ni ya mitino andu niguo moyo actually na tugikora niguo twikaga ona gwatuikaga ga safari rari agagutikora na number 13 aga nean lucky aga saina maka nyumba mathikira floor 30 mati no na riu kiundu kiu no umane atiriri number 13 ri ya brandirwo uguo nigetha ithike the 13th month calendar what does the 13th month calendar mean 13th month calendar iwaga atiriri muthu we haririe and no I have no problem ngai akundeithia I have no problem the 13th month calendar ri ni rika history tondu calendar no ya mieri 13 ri etagwo luna ihuthagira cycle cia mweri nona na niyo calendar ya ukweli ya mai niwe koragwo etwaranite na thi uria ngai amiumbire ri seasons ri ideterminagwo ni mweri mweri niguo determinaga seasons no wanyita iteithanitie na riua nicio determinaga riu seasons citukoragwo na cio ikara mweri niguo udeterminaga nginya miri ya atumia uria functionaga mweri no thia thiku 28 cycle imwe ya mweri ni thiku 28 ukaumira ringi ndikanona cycle ya atumia ithiaga thiku 28 tanyitira nguriria kiuria hau umundu njugire ngukana kana kanini niki kiratuma riri mweri urathie thiku 28 cycle ya atumia gathie thiku 28 and somehow they tell us ati gufuata hiyo na cycle ya mweri ri ati ni mahitia but there is a very big coincidence ati miri atumia ra function yugo na mweri ra function yoro ugu kiria andu aya the dark world mekire ri
hari undu umwe moi andu aya maranaga on secrets nikio iguaga ona ikundi cia ciothe cietagwo secret societies ni kuri truths andu aya makoragwo moi cia umbi wa Ngai matarekaga imenywo ni andu aria agi tondu agenda yao ni gu control andu. So nigetha mahote kumu control no nginya mahuthire hinya wothe uria menaguo nginya hinya wothe na ugi uria menaguo uria ungituma inyue mwimenye. No nginya maikarire undu ucio na no nginya methe binu cia kuhitha undu ucio nigetha ni roiguaga mahaidaga things in plain sight. Riu ni tukugaga atiriri 13th month calendar ri ideterminagwo ni mweri nona na riu ri kuma riria the ombirwo uria mahinda mataragwo ri ugi uria wari na andu acio tene tondu wari ugi divine mataraga miaka yao na mieri 13. Okay. Yako 13 months. Yari mieri 13 ya thiku 28 nona mwaka ugakorwo no wa mieri 13 nao andu acio ri ona kiundu kiu haria kia maingirire kana ria mambirie gutara mahinda mao ri makorire ginya uria heavenly bodies irathie ri ginya miri yao no gwe irathie. So ni kuri thirimo cia spirit matabataraga gutinda makirwo tondu na urakora uwe maundu macio ndika nona no riria riu andu aya akwenda gu control aria angi tondu hindira shaitani harurukirio guku ri okire ena agenda imwe ya kwigwatira thi tuike yake. So riu no nginya ahuthire control a control ndora me guku na nigetha ma control ri no nginya ambe amatunye ugi uria mari naguo wa gwituria uria mahetwo ni Ngai amatunye nigetha riu ahote kurehe maundu make riu murumagirire maundu make maria ni mahithirwo na nikio iguaga even in the Vatican kwi mabuku maingi muno makoragwo mahingiritwo na kuuthi megie truths cia thi ndika nona ni kuri maundu maingi muno andu riu ni hindi marathie kumenya maundu mariku tondu riu ri ni hindi ya Ngai ya kwalaini thi ringi uria yari tene ndika nona riu ri mweri 13 hamwe na mweri 8 ri ubranditwo guo nigetha inyue hakiri cianyu ciuthame completely from muriganirwo ni kwari calendar ya mieri 13 namba 13 onegekagwetwo handu mukambarurukaga mukauga ikagwetwo tukamaka mukauga we niona dikienda ni namba 13 ugaikara we atiri ucio ni mutino ti mutino namba 13 namba divine it's divine no riu ri that divinity ri aya matingitikira yuke mwena waku tondu marenda riu maikarire undu ucio nigetha marehe ino ya mweri 12 ino yetagwo Gregorian yokire 1585 I think 1585 hau 1582 hau nirio calendar no yokire no yetagwo Gregorian na yarehirwo ni pope yetagwo Gregory na ni kuri mandiko I think mari thiini wa dika ni Daniel he handu Ngai augite atiriri and they will attempt to change the times and seasons ati ni makageria gucenjia mahinda uria mathiaga ni kuri uria Ngai aigire mahinda mathiage aria magoka nigetha ma control andu ri riu cioneki icio cionagwo ni Danieli Ndurume Ngai na Ruhia Ngaki ndui mari mothamaki na mawathani ni makageria gucenjia nginya mahinda ma Ngai nona na ni macenjirie nginya mahinda macio makimahe maritwa mao makimahe maritwa ma thamaki yao makimahe maritwa ma Ngai ciao nona riu ithuĩ tugithamio haria nigetha tuture turumagirira kindu gitagwo control. So mweri wa kanana back to the topic about hena wa kanana gucokio hau 13 riu nigetha ngurehe wa kanana wega so 13 riu originally ri ifati go symbolize ki o mari it is the divine calendar ya Ngai ne 13 months uguo na 13 ni kirikiriro 13 actually ni kirikiriro twambio ndungi na twari haha tukiwa atiriri nawe ati mweri wa kana ri ni hindi twambiriria mwaka ni uraririkana tukiuga uguo nguririkana twarumagirira riu twaragi uhoro wa 13 month calendar wow riu yugaga mweri wa kana niguo mweri wa mbere na ona warora ri
he maundu Ngai akoragwo atigite onake in plain sight nigetha mundu uria mugiri akahotaga gu question tondu actually age ire ikuna nikio rona riu inyu Gen Z mukirite uguo ri kira kiratuma mu succeed ri tondu inyu muri andu mara question maundu yes riu inyu mutihana ithuĩ turi a system ithuĩ na guku riu onatigane andu tani ne makuhe ri riu mundu nake otendaga kuiguithio maundu ni endaga ataririo wega inyu ri kira kiratuma wone muhana ta muracokia thi kuria yagirire ri ni tondu inyu ni mura question maundu ta riu ri ni twona ari horo wa Christmas gwenda nguria atiriri ni getha umenye fiu Yahusha ndaciarirwo mweri wa December uguo moigaga Yahusha ri Yahusha ni Yahusha Mashia riu ni ritwa riake riri Jesus ri riu ni ritwa ria system riu ucio ni muhonokia wa system guthondekwo ucio tiwe muhonokia ura wokire ucio ni wao nao Yahusha ri aciarirwo hindi ri andu marithagia mburi no December ri tha ici ri gukoragwo ku winter kundu guothe what does that tell you ati tondu season itire cia cenjia ati December tirio oneo macenjirie mahinda na maritwa no season iyo uria ciaigirwo ni Ngai mweri nduri wacenjia uria uthiaga rio ritire cenjia uria rithiaga uguo season zitire cia cenjia agikorwo Jesu aciarirwo tondu akomirio muharate-ine wa mburi kwari hindi iria andu marithagia mburi tondu ona arithia mburi ne mokire kumuona ri uguo kwari hindi iyo mburi irithagio hindi ya winter asa tondu December uko ku winter asa ona uguo it tells you there's a lie thono kuringana aciarirwo ku tondu hihi ni for example tu kwa aciarirwo Africa ri utiriko winter ngoda gukwira atiriri haria Jesu aciarirwo ri Nazareth ri no agekire Africa okay hindi yo yari Africa tigaru matondu matia githondeke French matia thondekete Suez Canal yakiri yetagwo North East Africa I think iruta kiu no riu ku area yo ri nginya umuthi ri December gukoragwo winter nginya umuthi nginya America nginya it is zone yo yothe ya kuma equator kwambata ko winter hindi yo so Jesu ndaciarirwo December of course ndaciarirwo December na tukimenya ni muiru na tukicoka tukimenya ari muiru riu thutha nani ni menyete Daniel ari muiru ngamenya mundu gwitwo Daudi ari muiru ngamenya Solomon ari muiru all these guys andu ngi muno mareirwo but ona athungu ni mehingicaga tondu riri mathie history ini ri archaeology maugaga atiriri the earliest man was found in Africa the cradle of mankind is Africa riu ri ni kuonania atiriri hindi yo mundu ucio a developaga guku Africa Akemeti na Sudan na andu iri these white guys were still in caves mari ogurunga-ini na nikio wonaga kindu giothe history yothe ya mundu muino na nituri heana nituri uka haha hindi mo twambe tuheane maundu ru mari atumenyete ma history iria ya nathario history yothe iria yegie mundu muiru kana ni kindu ta sculpture mathia makatinia maniuru na thiorore sphinx ciothe ire Egypt kindu giothe kigie history ya mundu muiru akorwo ni mucongo wathondeketwo mathia makatinia iniuru niki tondu iniuru ni rio rionanagia iniuru na miromo oni araihu iniuru ritu ni imanda nona na iromo citu ni noru mathia makadiface makoragwo makienda gutharia history yanyu nigetha inyuĩ mutikemenye mu accept maundu maria maramwira muturage toro riu magathie taru athungu na ingi na matire thoni uigua makiuga ati civilization ati nio marehire civilization ya Africa whereas ni kuia maire civilization Africa magitwara kwao na magitiga mahinyiriria mu Africa magioka makimutua ngombo magitharia history yake magicina maundu make fortress yake ciothe magicicina nona magiaka indo ingi ciao na makianjia kuhitania nacio what nona mundu muiru niwe the origin ona ngurie kindu kingi twiragwo ati kirikaniro riu ndirenda gukonia kuria muthungu ehingicaga
archaeology rauga atiriri the earliest man ni Africa no marauga ati nio mareire civilization uguo marenda kuga mari mbere itu ithuĩ agatwari nduma-inĩ agatwari anganugu agatwari ki no waigua matirauga the earliest monkey marauga the earliest man mundu mugima mundu onirwo Africa magacoka makoiga atiriri ati inete ngondaga kuga heka history we mathiete matharĩtie tariu pyramids ri pyramids korwo na ndakwĩrĩte guo hindi ĩngĩ korwo muthungu ni angĩahotire guthamia pyramids citingĩkorwo Africa acitware kwao citingĩrĩ Africa ucio konjeru ni undu umwe mũrigithagia muno no muturaga muno tondu riu ri nyamu icio nicio they are among the oldest signs of civilization iria riu netari yahota guthomwo ni mundu tondu ni marigagwo atiriri nyamu ici ciakirwo atia mahiga maya ri maigereirwo atia manene o ri although riu ni kumirite knowledge atiriri ati ni kuri thiini wa quantum physics na thiini wa dimensions cia ugi uria wari Africa although riu maraki associate na Anunnaki na the fallen angels marauga ati andu acio ni mari na technology ya kwehutia gravity so mahiga macio nikio riu ni marahotire ku explain mahiga macio tondu hatire ni mari na technology ya kwehutia gravity so the weight and tonnage of that big stone did not occur because they could erase gravity ugu higa riu nirikoyo tu ni mundu tondu ati na gravity na hegane na rio na tabe tu na rio tondu hatire na force yake ya gravity riu ndenda nguria atiriri ni urenda gwiciria ati muthungu no etekire ku accept ati ugito ucio wari guku Africa agitikira ku accept actually muga ciakirwo ni aliens matu discredit exactly tariu na maragio atiriri maagiwaga atiriri bururi wa Egypt ri tondu ni kuo riu gukiri na evidence ya history na maundu maragegia nginyo nao makamagegia ri ati it is not in black Africa it is where no ni atiriri andu acio mari Egypt tha ici ri they are not the original Egyptians these are Arabs that's exactly acio ni Arabs aria invadire makidisplace andu airu ru magikuruka makinyagana na guku makioera bururi uriku ucio makioera bururi hindi riu ya gutambia Islamism and all that no initially Egypt belonged to the black guys na nikionaga mathia makadiface micongo yothe tondu yagiakitwo ni andu ara mari ene ku original riu muthi ungithiorore mu Egypt tha ici uria wikuo tha ici umugerekanie na micongo ya the Sphinx na whatever hatire na interrelation hatire few uyu ni urona ni Caucasian kind of Arab descent na mucongo uyu ni urona ni wa mu Africa and Africans of course macogaga their kings andu ao farao ciao nona uria mahanaga riu muthungu ni arenda kutharia kindu kiriku gutharia kindu kiu na riu kana narrative kau noko arehete thiine wa meanings cia numbers nigetha riri namba 8 ri we urigwo ati ni mweri waku tarugi the last time tutiaragi horo wa affirmations na tukira andu make affirmations this is tukiambiriria niguo mweri uria wagirire kwa farm maundu mari urenda mekike niguo nona mari urenda manifest marie riu na ndugetigire speak them to the universe they will come na universe ni ogai tikanona tondu cio ni ubi wake na ndungihota ku detach Ngai na ubi wake nema tikanona so now uhoro wa namba 8 riu tucoke kiuria-ini ri andu mari mara brand mweri uyu ati ni mweri wa ikuo ni mweri tariu hindi tweteketie ati mweri uyu niguo athamaki makuaga uyu wenana wenana na he andu akinyire nginyo na gwakinyaga mweri wa kana tukanjia kwa riu tutikino gugithie to mweri wao no wakinya gena Kenyatta ndathirio mweri wa kanana na mundu gwitwa Amaro riu ri but I think these are just these are just ni maundu maria tumekikaga maringanite no ndu coincidences no ni atiriri
andũ aya anduma rĩ nĩ kũũni marenda kũũni mweri wa kanana inyuĩ mamũkomererie mũbrand mweri ũcio nĩ mũũru na ũkorwo nĩ mweri wa kũhoya mwathani ndũkareke gwĩkĩke mĩtino no inyuĩ mũtirabamu maũndũ marĩa mũrenda mekĩke no rĩ nĩ mararutĩra ngai ciao magongona tondũ nĩ moĩ mweri-inĩ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na new beginnings nĩ kũrĩ kũndũ igũrũ nĩ rĩkoragwo rĩrĩ ihingũku nona time wise igũrũ nĩ rĩkoragwo rĩhingũkĩire maũndũ marĩa we wendaga na ũrĩa ũhoyaga ngai so nĩ kũrĩ maũndũ ũtangĩhota gwĩka mĩeri-inĩ ĩno ĩngĩ no mweri wa kanana nĩ mahũthũ mũno tondũ igũrũ nĩ ihingũku we on time ya gwĩka maũndũ maku rĩu marenda we ũkome omeke maũndũ mao na nĩkĩo ũrona rĩu nĩ twassociataga mweri wa kanana nĩ gwĩkĩkaga maũndũ moru ta rĩu kwĩna accidents ta rĩu nĩronire andũ 21 marakuire na gũkũ Kakamega Kisumu Road ndege nona yani kũrĩ na iũndũ itaereweka no rĩu rĩ andũ arĩa rĩu mareita a weekend this is a trick inyuĩ mwarega kũmake affirmations cianyu na window ĩkoragwo ĩrĩ ya kuma mweri 8 nginya mweri 12 ya kũmake na harĩ ũndũ maramĩta ĩretwo Lion Gate whatever mũndũ ta mĩkĩte mũico nĩ ũmũthĩ ũmũthĩ nĩ 11 mũico nĩ rũciũ rĩu amake affirmations ciake ũmũthĩ na akone ararutĩra ngai wake magongona arute nona na nĩ mekũhinga maũndũ macio nĩ mekũhinga nĩkĩ tondũ ngai ndahenanagia na seasons itihenanagia if it is a new beginning muhia it's a new beginning tigai kuhenio nĩ andũ acio anduma atĩ nĩgetha inyuĩ mũkomererio nĩ gũkomererio mũrakomererio nĩgetha inyuĩ mwĩrigwo omeke maũndũ mao. I have a question. Uria. How can we now explain the accident all of a sudden emitino kira handu mweri we nani? It is self-explanatory. These guys nĩ hĩndĩ mararuta magongona mao tondũ inyuĩ mũtiũĩ na mũtiĩiguĩte tondũ expectation cia ngai nĩ atĩrĩrĩ bũrũri wothe na thĩ yothe air weekend gwakinya mweri wa kanana thĩ yothe ĩkaugĩrĩria na mũgambo ũmwe. This is the month of making affirmations. Affirmations cia kũnina mĩtino ĩyo, cia kũnina hinya wa andũ acio, cia kũnina ngai icio ciao, cia kũgũithia magongona ma affirmations. You bring them down. Oh, yes. But if you don't bring them down, nĩ mekũruta magongona mao na meĩkĩre hinya. Nĩma. So, kĩrĩa kĩratũma gwĩkĩke maũndũ macio rĩ, tondũ nĩ magongona mararuta. Tarĩu ona nĩ ũhũthũ ũigue, nĩ ũhũthũ tarĩu ona rĩngĩ korwo nĩ ũrĩ mũndũ ũikaraga na kũu korwo nĩ ndĩ mũndũ ũikaraga na kũu, nĩ ũhũthũ akwĩre atĩrĩrĩ, hau ngari ĩyo ĩratheĩirwo rĩ, ona thakame ũngĩokire kĩroko gĩkĩ kĩngĩ ndũngĩaugire handũ ũndũ ta ũcio. Kuonekaga mĩtino ta ĩyo na thakame ĩkagu. Ũgakorwo no macuba na mabaki ma ngari mararĩ hau no kĩndũ atĩ no menye thakame stain yayo ndĩthiraga ũguo ona tarĩu ũngĩita thakame tĩri-inĩ stain ĩyo no ĩikare hau ihinda iraihu mũno no rĩu ĩrĩa nĩ rami of course ndĩnathiĩ na thĩ nĩ rami ndĩkĩrĩ na marima thakame yagĩrĩire stain icio ciagĩrĩire gũikara hau ihinda iraihu mũno unakuja the following day unakuta ona ũngĩrwo harakwĩrĩra andũ 21 ira all that blood hakuna ĩrathire kũ no andũ merwo atĩ life is spiritual ne marona tare itherũ makahuthia. These things are real, they are real very real. Haya ndina kiuria kingi uria tuga tariki 13 it's always associated with evil. Yes, ninyi cithanagio muno na maundu macio ma no ne twa debunk mweri wa kanana ninyi cithanagio muno na maundu ma nduma. Yes, riu ndina kiuria uria ndudu ninyi cithanagio muno na maundu ma nduma ati ungiona ndudu yoka iyo ni bad omen. Riu ndĩreyũria ta mũndũ tondũ twakiona 13 80 now about the whole what aurore tarĩu na history ya ndudu rĩ ũngĩthiĩ civilization kana traditions nyingĩ thĩinĩ wa Africa rĩ gũtirĩ kũndũ takoraga story ka ndudu almost every African ona athũngũ no athũngũ rĩ athũngũ nginya nĩ mame domesticate ta pet no nĩ hinya mũno ũkore mũndũ mũirũ ũrarĩithia ndudu ndudu ona kuoneka mũthenya ndĩonekaga mũno ndudu yumagĩra ũtukũ rĩu rĩ he kĩndũ ngwenda gũkwĩra mũhĩa na ngwenda kwaria ũhoro wa ũmbi wa ngai ngai ũmbi wake rĩ nĩ ũkoragwo wĩ so unique
such that muhia nĩ kũrĩ powers Ngai akoragwo ahithĩte thĩinĩ waku no tondũ wa kwĩrigwo na kũraihĩrĩria Ngai rĩ powers icio ndũciũĩ tarũ nĩ andũ anini muhia mũno makomeyũĩ nĩ andũ anini mũno mangĩkwĩra ningĩ igua ũndũ mũna nĩmenyaga nĩ gũgwĩkĩka menya hũrũ ũndũ kũrathiĩ na mũndũ ũcio ndarahĩtia nĩma mũndũ ũcio nĩ eyũĩ ũmbi wa Ngai rĩ nĩ kũrĩ nyamũ fulani ikoragwo irĩ na powers itahotaga kweretheka nĩ powers cia aina gani okay tota rĩu ndundu rĩ ndundu gũtuĩkaga ndundu nĩ isensaga roho wa gĩkuũ gĩkuũ nĩ spirit nĩ kĩndũ gĩũkaga na no gĩũke kĩringe handũ ta lingering nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩhangio hau araundi kĩretha mũndũ kĩhangio hau araundi thikũ ithatũ rĩu kũngĩkorwo gũtarĩ na andũ a kĩroho masense kũrĩ andũ masensaga roho wa gĩkuũ nĩ kũrĩ mũndũ mũhĩa akĩingĩra ngari ũguo onaga tarĩ gũtiha akauma he kĩndũ a sense sixth sense yake he kĩndũ ya sense we no aremwo nĩ gũtarĩria nĩkĩ no nĩ aigua ndegũtonya ngari nĩ kũrĩ nyamũ ikoragwo ciĩkĩrĩtwo powers nĩ Ngai cia gũtathimini maũndũ ta rĩu ndundu nĩ tuĩkaga ndundu rĩ nĩ iguaga roho wa gĩkuũ in fact nginya ĩgatuo tarĩ o mũtũmwo wakĩo nona na niĩ ndĩrari ũguo from na ũira niĩ nĩ kũrĩ andũ a gwitũ ngĩkũra rĩ athuri acio na atumia acio magĩkua mũno nĩ athuri ndonire athuri marĩ akũrũ mũno matũrĩte na kĩrĩra rĩu kĩrĩa kĩa andũ a tene andũ arĩa metigĩrĩte Ngai marutaga magongona athuri acio rĩu ndĩrakwĩra andũ arĩa makuire arĩ 80s mid 80s rĩu tũrĩ tũmwana tũnini athuri acio rĩ niĩ no ngwĩre athuri ta atatũ gwitũ nĩgetha makue ndundu yarĩraga kwao nja thikũ ta ithatũ mbere na yarĩra ona okay ndundu ĩngĩarĩrire kwanyu nja rĩ mwekagĩra cumbĩ riko dika I don't know science yo ndingĩhota kũmenya no mwekĩra cumbĩ riko rĩ ona ndĩaninaga ndagĩka ithatũ ĩgathiĩ mwaiguaga yagamba ĩthiĩte no rũcio na ndĩhĩtanagia mathaa o mathaa marĩ erokire ĩgoka no mwegoka na mũtĩ ũrĩa yomba noguo yũmbaga ndĩcenjanagia mũtĩ ũcio noguo yũmbaga na ndĩrakwĩra within 3 days wiki ndĩngĩthira ona ũrĩa wagĩrwo nĩ mamenyaga nĩ maugaga rĩu nĩ tayoka kũmera rĩu wĩgae wĩharĩrie I think in as much as not to ndundu nĩ ivo tivo hau nĩho ngũkaga tivo nĩ kũrĩ maũndũ yani Ngai nĩ kũrĩ nginya ũrĩa ombĩte nginya life na nyamũ rĩ ombĩte nginya nyamũ iserve mũndũ ikwĩrage nginya ihinda rĩaku nĩ ithiru rĩu wĩgae rĩu nĩ kũrathio na tota rĩu rĩ niĩ nĩ ndonaga to niĩ nĩ nderetwo mĩaka ĩho igana ona nĩ cũcũ rĩ kũngĩaumĩrire mũthigiriri ũingĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ mũthigiriri ũingĩ haga no igua cũcũ auga mbura ĩ hakuhĩ by the way yani they could read the weather na science tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai ona ũmwe ekaga atambĩte kũrehe science nĩguo cũcũga nĩ gũkura na mangĩgũte ikara kana kũingĩhe mũgagaca kũngĩingĩhire mũgagaca kũrĩ hĩndĩ kũrĩ kũndũ waithia ũkaigua kauga he nĩ gũkũgĩa ng'aragu kwanja mũgagaca waumagĩra nginya riko mũhu-inĩ na thĩ mũgĩakia mwaki mũkona ai kwĩna mũgagaca mũingĩ no iguaga kwĩrwo ai kwahota kũgĩa ng'aragu rĩu andũ meke atĩa mambĩrĩrie rĩu gũthondeka makũmbĩ makĩigaga irio tondũ Ngai nĩ arehe sign nĩguo kũgĩa kĩ no rĩu hĩndĩ ĩyo mũhĩa rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ waganu ũtarĩ mũingĩ Ngai nĩ ahotaga science cia Ngai nĩ ciahotaga gũthomeka tondũ andũ a hĩndĩ ĩyo nao marĩ grounded Ngai-inĩ you know godliness was it was inherent warĩ thĩinĩ wa andũ rĩu andũ nĩ mahotaga gũthoma kĩ rĩu ũhoro wa ndundu andũ aingĩ ona nĩ mamĩthũire no ũramena kĩũmbe kĩa Ngai no nĩ kĩrĩ wĩra ũrĩa kĩrutaga nema tikano anyita kana nĩ kĩrĩ yani no kwaga information nĩ kwaga ũgĩ tondũ ndundu yoka ũkwĩra rĩu rĩ ũngĩkorwo wĩna gathirĩ na mũndũ rĩ gaceto na ihenya ũngĩkorwo wĩna kiugo ũrendaga kugũkwo rĩ warumanĩte rĩ kugũkwo kana kĩkorwo na maitho manene ũguo ĩkorwo nĩ na spiritual eyes maitho macio mayo rĩ na membere rĩ okay mũthũngũ akĩmĩ describe augaga
maitho macio mayo tondu it's a nocturnal bird maundu mayo ihitaga utuku ni ndundu ni ndia nyama ihitaga mbeo utuku ikahita huko ni menyama yo ni ceraga muno utuku nayo no reko eke riu ritho riayo rituikaga ni rionaga nduma-ini ta muthenya nikio riri inene na nikio riri mbere nigetha riu halafu undu ungi wa ndundu noyo nyoni iria ingihota kwihugura githuri kirorete na guku no uthio rorete na guku rorie na kuri aija ngingo yayo ni tanaga nginya karora na thutha ndikanona yani ni hotaga kwihugura uthio karora na thutha no mwiri urorete na mbere yani niri maundu maingi ngwenda kwira atiriri muhia tariu nona nyoni na ngui nyamu ici wonaga tariu nyoni na nyamu ici domestic tariu kungikorwo ni kuri na volcano activity na guku thi nyamu imenyaga like 2 weeks before na igamenya imenyaga like 2 weeks kana mweri umwe mbere na igathama na igathie riu mungiona nyamu igithama mwambiririe kuona nyamu cia mutitu guku barabara na irathie mwena umwe irorira kindu gitagwo natural calamity atereke jurie kiuria stupid aiko ngai ni arahe ona tikiuria stupid ni kiuria very valid aiko ngai ni aheaga nyamu science ri tariu weird beast ni aciheaga science ikauma igoka igakirania na kiria isensaga ndungimenya niki na ing'ang'i kamenya ikiraga rina igoka hau guciria ri na ikamenya aiko nyamu ngai ni aciheaga ugi ucio ri na ithu ni twaheirwo dominion over this world and everything in it ithu twaga kumenya niki kana ni utwarirwo ati nginya kurora iguru ni mahitia ngagwika ati ni mahitie reke nguire andu aya metagwo globalists ri aya makontrolaga thi ri aya ma secret societies maya mothe ri tondu niwe ne riu kiundu giki giothe na maundu maya magukomereria thi andu acio ri ni mamenyaga mundu riria oigirwo guku ni ngai ri ni airwo kindu gitagwo inborn survival instincts na nyamu tondu riu yo eturaga haria ngai amigire ndiri aruci nyamu icio no mundu ciake ni arucire tondu riria aga touch na thi na ngai aga touch na ungai ri no ri arucaga instincts icio no ri kunu ku gwitagwo kwirigwo akarus instincts tari ithuĩ tũrĩa nini for example ri nona mbura nene niĩ nĩ ndamenyaga tonda iguaga andũ arĩa akũrũ makiuga nginya mweririe kambia nĩ mamenyaga mama ndiahĩtũkagia ũguo mweharagiria mukenja mitaro mukenja marima mugathika na mugithika no nginya mutaimirire mugithika indo nigetha itigathikurio ni tutururi na tuindo turia tungi twathikuragia mbegu iria murahanda ri mwenjaga marima mbere mugekira thumu uheage ni riua nona mugacoka mugataima buretigitie tariu ikambia rucio umuthi mwatinda mukihanda na mugataimirira guko kuri afternoon tondu itikiumira guthario guhurio tuko tondu rucio thaa 8 mbura ithi na yaura ni uguo ni ciathikwo ndikanona andu ni mari na instincts tondu hindi yo ri hindi yo andu matiuranetwo na ngai fiu hindi yo andu ni mari na ungai no riu kira kiratuma wone nyamu iyo ni irahota kumenya riri ni ihinda ria guthama ona he mandiko maugite atiriri ati shosho wa jokari niyo imahinda make ma guthama ndegwa ni uwi mweneyo no mundu ni arigirwo ni ngai nona mundu we ni arigirwo ni mwene ni arigirwo we mwene we no riu kira kiratuma wone riu nginya uguo uraigwa tukiuga nginya riera ni confused ni tondu riri mundu ni we confused ni ora confused riera na amenyania maundu tondu magogona maria araruta itariu muhia ri won't it shock you ati thaa ici nginya mundu ni araruta mwana wake igongona nigetha atonge it's happening akaruta nyina igongona nigetha atonge it's happening akaruta andu magongona nigetha atonge ureciria murora no atia na ngai fiu tondu guo tiguo ngai augite ati ugacario tonga in fact muhio tonga waku wombirwo naguo you just need gukorwo wi hakuhe na ngai akwire muhia ambiririo na getha ngurathime muhia geragacira gaka no riu andu matirenda uguo tondu riu ni maihurirwo ni ungoma na partly we have to blame the system iria twaciareirwo tondu niyo yatwirire ati no nginya tuthome
nigetha tuone wira mwega nema no ndi atwirire atiriri Ngai akoragwo thiini waku muhia na utonga waku wi thiini waku waciarirwo naguo na ungikemenya ri muingiranwo na Ngai ri ona hatigakorwo na struggle ikoragwo Jeremiah 1:1 exactly before I knew you before go bere I knew you before uingire nda ya nyukwa ri I knew you riu no nginya ati uthie mabuku-ini nigetha riu ati uroka kunjira ati riu ni hindi ndiroka kuria riu Ngai nguruta mbia ciaku akumbanirie nacio hindi waciarirwo nacio mabataro maku waciumbani he maandiko maugite atiriri Israeli hindi ira maturire werũ-ini miaka 40 ri irato itiathirire kana nguo igithira urenda kunjira ate ati Ngai ni amekire mathabu tondu mundu ndangithie njaga ta nyamu ri na guku gutire andu a guthondeka nguo na iratu ri I will make sure ni kuri energy ngurekereria ati iratu icio cianyu itigathira nema nguo cianyu itigathira irekoranagia na inyue na kiu ni kiama gitarahagwo tondu ciana ri iritia kigimarire werũ-ini na tondu nguo iri akagirwo gutire nguo ingi atumeirwo kuu ri gutiakiri na ngora kana kiria kingi mekagira ri nguo yakoranagia na mwana ucio nema wow yakoranagia nake niki tondu iyo niyo grace iria mahetwo ima sustain ku werũ-ini na Ngai ni amenyaga meguikara miaka 40 miaka 40 uguo ri ndina kuga atiriri in as much as mweri wa kanana andu ni mararia maundu maingi ri ni guthingwo murathingwo haha niho eragwo kuoshwa ni kuoshwa mnaoshwa mwosho moja safi mwosho moja nigetha mwirwo atiriri inyuĩ riu komai kiria thu cianyu irute magongona macio na no inyuĩ ni inyuĩ magongona macio riu ri kiuria ni riri twike atia mahinda maya undu uria twagirire gwika muhia ona tutegutira tugiciria muno undu uria twagirire gwika ni kumenya the real truths maundu macio twaragia ri ta riu ni kuri andu angi maugaga ni njamba nguria atiriri why should we have mieri imwe ina thiku 31 ngi na thiku 30 iria ingi na thiku anga 28 na no kwari hindi angayoka ga 29 no wa decidire kiundu giki tondu mweri uthirurukaga thiku 28 ri na nikio witagwo mweri thiku cigana 28 we nduyuragia niki giki kiri hau imwe kunyihio niki ni kweherio cosmic routine yanyu mukehutio muthiire-ini wa thi inyuĩ mugatwarwo control-ini ya andu mukehutio thi uria thi thiaga na uria Ngai aigire seasons nigetha imufivage maundu manyu menyage murikaga haha murirutagira magongona manyu haha murihoyagira haha murikaga uno haha nigetha maundu manyu mathie wega na miturire yanyu ikinyanire mugathamio hau mukarehwo ni mundu ungi handu hangi riu amwirage ura mugwika we ndungiurio mwikire system-ini ya mundu mume system-ini ya Ngai uria Ngai yombire amweherie hau oke amurehewe control-ini yake nigetha amwirage nginya thiguku cianyu ati ta riu thiguku iria ciothe urona andu mararugaruga guku ni thiguku iria formulated ni system na twathie history-ini gucunguza tugakora ni hindi iyo nirio mahoya Ngai cio cia mihianano uguo murahoithio mihianano thi yothe mutekumenya tondu muri system-ini hindi iria awakening igukinyanira muhia ni hindi iria urigua guku gutire kindu ta thiguku ino mugaga nga ya endani anga February 24 anga Valentine tukutuko icio gutire anga thiguku icio othe urona ciukite gutire Christmas gutire ndui nyamu icio tucokerere kalenda iria yari ya Ngai tuthome history riu tuigue twiha tondu he haria twarutirwo ri na haria turiri disconnect hau ne hweri tondu thiini wa the old system the old calendar he haria turi he haria thiri riu na hau neho thiagiria gucoka na riu ni haria he haria riu turi haria twarehirwo ni system hau neho turagagira neho turathomithio ithomo iria andu maformulated nigetha tumarutagire wira neho turatuo ngombo neho turathecwo cindano uria mukwenda nigetha tuthire mutigire thi ino neho muratwikithia ujingo wothe tondu he handu murenda tuiganire handu hetagwo new world order wow ikarora hau neho murenda tuiganire riu ni kuri infrastructure iria murenda tugere ni kurura murenda twicirie ni kurura murenda tuhure politics ni kurura murenda tuige mabururi maitu nona nigetha muhote guka muingirite ndikanona riu gwenda kwira andu atiriri it is high time mundu achunguze uma nino ndirakwira witikiura twakwira ihi chunguza wethie wike uchunguzi wa utuirie
Niguo. Akorwo wi muthomu na ni ugaga wi mugi na ni wi maundu maingi. Don't just believe anything. Yeah. Question anything. Ona kane kanitha-ini we ndugetikia ati uria werwo ni mundu. Enda ujifanyie research yako. He andu metagwo Bereans. Bereans re ni maganirwo muno ni Paulo. Tondu ndu cio hindira matwarirwo ndumiriri ya Kristo na horo honokio ri. Ni metikagia Yesu uguo roiga. Endu ni muguka na charisma na muhunjie na mwaka andu muno. You work them up. Yeah. No ona mwarikia ri. Moka makamuria ndeto cio moto heri. Tuguthoma. Nona. Magathie makaringithania kana uguo mumerire ri niguo. Andu acio ni maheirwo gitio muno na nginya mandiko-ini makoragwo ho ni tondu wa kwaga gwitikia undu o uguo. Gitio kiria mahetwo thiini wa kirikaniro ni gia kwaga gwitikia. Riu kiria githukitie thi muhia na kiria kiratuma wone confusion ino ikuo na kiria kiratuma wone tugikuo wana na tugikuirwo hakiri ni ateti na hunjia na mikorere yothe iyurite guku ni tondu ithuĩ turi andu agwitikia undu uria weru. Wewe ukoragwo hana kame minus nie ukoragwo hana hurubaru nie ndietikagia mo we ni njui ukoragwo hana hurubaru uria nona hurubaru uria ikaraga o uria uri mitindika itagwo atiri hethi muga atiriri ndindiko ile maguru nona riu we uri ndindiko mena maguru no ni ndindiko ni gutindiko uratindiko giaga na time ya guthie kwiyuria kaundu gaka twatura twikaga uguri uma wako niki kaumire ha history yako niki thigo kwino ri history yayo niki muthenya uyu ri 13 emenagwo niki wendig nema ugukora maundu make ugukora nginya maundu mario menaga umenaga maundu mara matarimo maundu maria uyukagia maundu ma undaimono na ngai cia mihianano we ugekora wi muhoi wa mihianano andu menyaga nema wow ukabakata betha digera tureke cio tutarite mwiroreri atiriri uria fati ru gwika mweri wa August ndoiga atiriri umuthi mweri 10 na emwe rucio ni mweri 12 kuma mweri 8 hena thiko ni 4 ngai ahingurite window ya atiriri tondu ni mweri wa ni hindi ya new beginnings abaniriria na ngai ringi thiuriganirwo ni failures iria ufirite thiuriganirwo ni maundu maria makunyitete mumero tha ici thiuriganirwo ni maundu macio mothe onako ni muthenya wa rucio wihinge ti ndokira ngai muthuri uria wendaga mwire nie mwathani nyenda gutwara ngari ya muthemba muna nyenda guikara kundu gwitagwo na nyendaga kugura kina nyendaga ciana ciakwa ithomere kuna nyendaga biacara ino yakwa ithie kuna mwire maundu macio na ndugetigire nona thiini wa window iyo ucoke uruta igongona riaku niguo tondu ni mandiko moigite ndukanathie mbere ya ngai moko matheri aiko we muoyo ndukamake affirmations ciaku o uguo empty thie wethe igongona thie wethe kindu kingi gutura akorwo ni kuri kanitha-ini kuri uthiaga thie urute igongona riu no riaririe andu aitũ heka handu hangi mahitagia ndukanaruta igongona utariirie ungiruta igongona utariirie ni riora tondu rihana marua matari na address wakiri tumaku no nginya uri athirire no nginya uri aririe wire king'otore giki ndagutuma undu-ini muna kuria nie ingihingwo kuria ingihandwo na itumi itiganite kana na thitango thie unjariririe hamwe na thakame ya gaturume ati undu uyu ndawaria njitikitie ati ngai ni ahingagia na tondu no augire tutikanoke mbere yake moko matheri ndinoka mbere yake moko matheri na ni ndikoime presence ine yake moko matheri nema ona ria mathinjaga ri Buridia thijagwe ni aragirio kwaririo ufatie gweka ungikimiuragira kiwe nduri hindi muyo nginyita ngiri yaku o ugu ati uthio meikio uguo wona after mearirie ni no nginyo mearirie niguo na nikio wonaga nginya magongona ma andu aya andu mari nikio mahotaga kumugutha tondu mathie kuri ngai icio ciao ni maragiria maundu mao niguo yes tukore andu acio matekuigua ngari iyo tumitege na tumenyite no angikorwo hena mundu kana eri hau ngari-ini andu meiguite ai mathia makaga ui ni arema mane aruga niguo niki hena tumundu twiri twi hau turahoya muno ona tukuhoete muno kiroko riu
araikari ne moka magiria kiundu kiu gikike niguo but life is spiritual, very very spiritual. Wow, gucia tukurikiria hau. Yes, umuthi na tutikuikira maundu-ini macio mangitwaragia ona tutikwenda reke rimwe twaragie riri twaragie spirituality tini tondu wale twambitie nayo akio baitho na niyo twambitie nayo na ni tukwenda tucoke hau yeah ni tukwenda riri okay ona kenjugi atiriri ona politics tondu no kuri fans aitu mendete politics no tungiaga guciroraga na riri mekuona ta meka atiri ni turi ciroraga o uria turoraga from a spiritual heavy spiritual angle dimension tondu guti undu wikikaga uguo nema wow ni tuhire parting shot ni ndata ndaheana tondu riria ndakiuga uria andu megwika ri riu tiga gukigweta njuge mwiroreri njitagwo Nation Maina angeko atujoini umuthi na namba yakwa ya thimu ni 0722 832223 na nginya hindi we ngitugucemania tondu wa maundu mangi tugukorwo tukiaririria ni ngwendete muno na Ngai akwende na akurathime. I love you, good night. Nego wow, thank you so much nitumwendete muno njitagwo muhia wa maingi eni na guko ni mitambo-ini ya muhia wa maingi media nitumwendete muno. Have a good night, tucemanie muthenya wa rucio. Ni tu appreciate feedback yaku mwena wa comment section, twire uria tafarire yo ya gutwara no twandikire even a suggestion or even the next topic tumiariririe kiumia giki giukite. Na haco ni wega tucemanagie Monday muthenya wa Monday ndenda ngunengere muthenya uyu no problem no ti atene gukurimiti na Monday ungiuka Monday ucoke ningi Friday kumire uhoro ri no tugucemania ringi na ni wega nigetha riri ngibanga schedules cia kwari ngakoragwo ngimenya kwa muhia wa maingi ni Monday dige guthitukira na tukario na nona dige guthitukira rucio nigetha riri tugakoragwo tu researchite maundu wega nego na nigetha tugakorwo ningi twihariirie na turitie Ngai rutha nema tondu ndu ucio ningi nona muhia kira kiratuma uigue ngikwira andu ni moranitwo na Ngai tondu we maundu maku ndurenda ku involve Ngai we ni urona ni wihotete ni ugutongoria ti tondu we ni wikwaria ni ugukoheane content uria we ungiciria nona kaundu kau ni gatumaga moranwo na Ngai tondu ni arigagwo atiriri kindu giki urete na kio githiti ni nguhete niki kiratuma uraga kungana niki nakio uraga kugocithia nakio niki Ngai ni ukuringa we nema koguo nitucemanagia Monday yes na any other day of the week kuringana na uria gana ndui no undu no ukuri maundu ni maingi makihanikaga no ukuri kugeire undu ni twacemania haha even on a Saturday morning or even on a Sunday nitumwendete muno mugino tukumwega bye. Jitagwo Simon Mwangi nie murugamiri munene wa kambuni ya Terrain Africa. Kambuni ya Terrain Africa tukoretwo gwa thuguri ya wendia wa migunda kuria tukoretwo twikite project more than 10 na tukaheana title. Kundu kuria tumenyekeire kuo muno ni mwena wa Matu tondu ni kuo wefu ya migunda iri. Ndoka ngikwira wega wa Matu hindi ciothe wi muigithia roraga haria growth rate iri. Niki giatuma mwena wa Matu ikorwo niyo iragrow na ihenya thini wa bũrũri wa Kenya. Matu is second largest town in Machakos. Igakorwo ni kuhiririe Nairobi, igakuhiriria Thika na igakorwo muno ina kabira ciothe itukanite no tuge ni metropolitan. Igacoka igakorwo niyo ina kabira iria nyingi na niyo barabara iria igeragirwo ne other tribe mage connect magithie mwena wa north eastern na nge magithie Embu magithie Kirinyaga so ugakora ni kundu kurakora na ihenya so company ya Terrain Africa yukagira hau igathikiriria na igathie igeka uthuthuria wayo kuria aguri ayo ingenda magure iwanja. Twina project twikite nyingi muno na project citu iria nyingi twikite andu ni mambeirie guthie kuu magaka tondu mwena wa Matu urabatara tu kuma Ruiru haria ndagika 40 ukurorera thimu yaku iguthirira ono twarithetie na iria tugaga 80 km/h ugukorwo ukinyite mwena wa Matu ugeragira Thika Garissa Road no ugerere kina mwena ule wa Kagundo Road but the easiest route ni Thika Garissa Road. Company ya Terrain Africa ni thiete kuu ikagura migunda ikairiga migunda yao ona igacoka ka make sure haria yagura migunda ni handu hega muno ndenda wi hau gutware mwena wa Matu ndue nduri wathie ukuya ngari yaku kana ngari ya matatu Nairobi kuma ha guthie Matu ukuriha ciringi 150 wakinya mwena wa Matu ri agikorwo urenda guthie project itu mwena ni iria cia tene kana ni iria current ituge for example urenda project ino tureta Liberty Gardens iyo niyo the current reke tumiariririe haria njira ya guthie Embu Kanyonyo Road kuma
matu guthie Kanyonyo ni 50 bob. Wauma hau urie mundu urenda guthie Kagode. Kagode is the next shopping center kuma Kanyonyo. Ni kindu less than 2 kilometers kuma hau. So na no kuya nduthi uthie na 50 bob. Ndenda gukwira wega wa Liberty tukime compare na project ici ngitokoretwo nacio. One, Liberty Gardens ungimero hare turamioneire handu haretwo Kanyonyo. Kanyonyo ni handu hararuta wira 24/7 tondu ngari iria ciothe irathie Embu, irathie Mwingi, irathie Garissa ikomaga hau. So ni handu haguruite na rate nene hagasukuma Kagode. Kagode is the next shopping center kare tungiwa ni kena mini shopping center. Niki Kagode hau shopping center hena Kagode secondary school ihutitie lami, hena Kagode dispensary, hena Kagode primary ni another upcoming shopping center. Mugundo ucio wi mita 500 kuma Kagode shopping center. Nigetha ithuĩ twende muno ri ni kuona turonire ati aria mangioka hau magure mugunda ni ko appreciate na ihenya tondu twi mugunda witu ni turona Kanyonyo shopping center, ni turona Kagode, neo thibitari iria irahingũrirwo juice ya Forces haria Kanyonyo twi mugunda-inĩ ni twahota kumiona. Ungicoka uturie ni kiki kiratumire twende mugunda ucio muno. Mugunda ucio witu aria maratwendeirie ni mageretie kwenderia kambuni ingi na mugunda uria uratigarite ni ucio. Koguo hena demand nene muno na ni handu hagukona growth nene. Mugunda witu twagura ni twawirigire na chain link ni ukuonio na turekera permanent gate. Turautua tare Nairobi. Ungiukocere thiini wa mugunda ucio ri ugwiciria wirunda ona kana wicirie wigitengera kuria Milimani Court. No ni matu utwaritwo ni kambuni ya Terrain Africa. Turakwira atiriri Jeremia 32 ngaiwe mwenye niwe wamwiriye thiugure mugunda no heo title na wihithire. So mugunda uyu wa Liberty Gardens turawendia 350,000 wagura kashi, wagura na installment ya mieri 3 tugakwenderia 380, wagura na installment ya mieri 6 tugakwenderia 420,000. Why Terrain Africa? Terrain Africa migunda yao ithuĩ tutithiaga another project tutakuhete title. Ungirora igongona turare nario ni turaheanire title cia migunda ĩrĩa yothe twanakorwo nao na tugakorwo tukimuthaithira muno. Angikorwo ni ugurite na kambuni ya Terrain Africa hanyuka na ihenya ugire title yaku. Tugacoka tukauga atiriri Terrain Africa ni kumetie muno ku dedicate migunda yao tondu migunda mingi ni koragwo iruteirwo agano ithuĩ tutoe. Ithuĩ twendaga twagura mugunda witu tukau dedicate na tukauneana kuri aigithia aitu. Ni turerirwo teri-ini uri matu na ni uri kanua. Kaundu kau kangi ni tumikaga sure ni twamuhe offer ta kambuni ya Terrain Africa. Turuga atiriri wabuku na kambuni ya Terrain Africa ri thaici kwina learning bonus. Ato wabuku na ithuĩ okorwo urabuku na 100 tugakuhe 10%. Wagura 300 turakuhe 10%. Koguo gukorwo ukigura mugunda ucio 315,000 tondu o mundu wothe kana ni kubuku ni turamuhe 10% discount. So we hau na no wende gutuhurira thimu nie ni nyenda ngaheana thimu yakwa ni 0713 64 22 21. Namba ya kambuni ni 0794 355 161. Ofisi citu ikoragwo mwena wa Ruiru haria BD House second floor room C7. Ona thiko icio ngioka haria tu urie kambuni ya Terrain Africa, urie Soja, urie andu anduthi ni magukwerera tondu ni tuhotete kunyitanira na society na magatumenya na njira iria njega. Tuikaine muno tondu BD House ni kuo kwari NHIF. So gutire mu ona ungi drop on ngari ha urie BD House ni magukwerera. Ni office yakoragwo very busy hindi ya NHIF yariho. Koguo ri ithuĩ tuoire office iyo yari na NHIF. So muigithia wi hau na ni wiririte kuigithia na migunda ya kugura wake utule ukaweigithia na kambuni ya Terrain Africa na ndukerira.